Nĩ amu gĩtiganĩrĩro kĩrũgĩtwo nĩ kĩrũgamano, Ndurumeni ya Kameme TV tũkamĩrorereria itũũra-inĩ rĩa Soweto, Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Tũkĩingĩra, no mĩgambo ya nyundo ĩraiguĩka, iria iratũgucĩrĩirie kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere makĩria. Ngacemania na atumia ana, o mũndũ kĩarĩro-inĩ gĩake, no nyundo na mahiga ikĩheana ũhoro makĩria. Ngagucĩrĩrio nĩ atumia erĩ. A marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wambui na gũkũ tũrĩ nĩ Naishi Rare area ĩtagwo Soweto. A marĩtwa makwa nĩ Hannah Mũthoni wa Ithaka. Tũkenda kwamba kũmenya nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie Wambui kwambĩrĩria wĩra ũyũ ũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ wa arũme. Ũkona mbeca iria ũrareherwo nĩ mũthuri itirakũigana, ũkona ũmũteithĩrĩrie mĩena ĩmwe na ĩmwe. Na hihi rĩ, Mũthoni athondekaga mũigana wa mbeca cigana o mũthenya kumana na wĩra ũyũ? Angĩkorwo mũthenya ũmwe nĩ ngũhũra ta tani inya rĩ, na tani inya o tani nĩ ciringi 250 rĩ, ngĩona mũthenya ũmwe nĩ ndĩrahota kuona ngiri yakwa, onakorwo ndikũmĩona ũmũthĩ rĩ, mũthenya ũcio ndũnora tondũ nĩ ndahũra kagoto, na hĩndĩ ĩrĩa gagoka gakuo rĩ, no ngahota gũkorwo mbeca icio ikĩndeithia. Hihi mũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ gwa kahinda kaigana atĩa? Niĩ hakwa nyambĩrĩrie ta mĩaka 5 mĩthiru. Nĩ tuge ta mĩaka 7 mĩthiru. Na tondũ gũtirĩ kĩega kiumaga hega rĩ, nĩ moritũ marĩkũ mũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa mwĩ wĩra-inĩ ũyũ? Moritũ marĩa tũcemanagia namo wĩra-inĩ ũyũ wa kagoto ta gũkua, reke njuge gũkua ithuĩ ta ithuĩ tũrĩ atumia, ke hinya, me hinya mũno mahiga maya kũruta rũĩ gũkua, wacoka wamarehe haha, nyundo icio ũrona no ũkwĩringa na moko no ũkwĩringa. Moritũ maya nĩ mamwe harĩ inyuothe Mũthoni? Hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara gũkũ, kagoto gatithiaga tondũ andũ aingĩ nĩ monaga matingĩhota kũgũra maĩ ma gwaka, makona no metereire hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩriura nĩguo makahota kũgũra kagoto nĩgetha magake. Ũguo hĩndĩ ĩyo kwara riũa kũngĩara ta mweri ũmwe kana ĩrĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agĩthiĩ gĩbarũa handũ, ithuothe tũkoragwo haha kagoto-inĩ. Umithio wa wĩra ũyũ wanyu mũũkenagĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kega mũno tondũ ona rĩrĩa ingĩbatara nĩ bithi ya cukuru, gũkorwo cukuru nĩ kũrenda gwakwo na ndirĩ na mbia, nĩ neanaga kagoto gaka ngathiĩ ngearia cukuru, ngari ĩgoka o haha ĩgakua kagoto gaka ngathiĩ ngarĩha bithi yakwa, tũkaria na mwarimũ, ũguo okorwo nyuma na bithi nene rĩ, ĩkanyihanyiha. Ĩra mũtumia ũrĩa wĩikarĩte nyũmba akiuga gũtirĩ wĩra ciugo cingĩmũhe ũmĩrĩru. Ũguo nĩguo kũhana, na wĩra nĩ wĩra, wĩra wothe ũngĩkũhe mbia, wĩra nĩ wĩra. Na nĩ amu gũciara kunaga irigũ ngingo, atumia aya no nginyagia merutanĩrie ta gaturu hĩndĩ ya mahanda nĩguo gũtigĩrĩra andũ a nyũmba ciao matinararĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩceni wa Mũngai.